Muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Samil Mital augĩte ikinya rĩrĩ nĩ kũrũmĩrĩra kambuni ĩno gũkorwo ĩtegwĩka wega thĩinĩ wa mabũrũri maya matatũ, kuona ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia hathara nene. Mital ũrĩa ũrekereirio ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na nyũmba ĩmwe ya mohoro bũrũri-inĩ wa India augĩte rĩu kambuni ĩno ĩrarongoreria kwendia kana kũnyitithania honge icio thĩinĩ wa mabũrũri macio matatũ. Augĩte ningĩ mĩario no ĩrathiĩ na mbere na kambuni ya ukinyaniria wa thimu ya 9 Mobile kana Etisalat kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria na nĩguo kũmĩgũra itemi-inĩ rĩa kwambatĩria motungata mayo bũrũri-inĩ ũcio. Wona kambuni ya Airtel yatorania mũtaratara-inĩ wa ũgũri wa kambuni ĩno, nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa 37 harĩ kambuni cia ũkinyaniria bũrũri-inĩ ũcio, kũrũga kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gwa kahinda-inĩ gaka ya MTN na ĩrĩa gwa kahinda-inĩ gaka ĩiyũkĩtie gĩcunjĩ kĩa 36. Mweri mũthiru thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, kambuni ĩno nĩ yandĩkithirie faida ya mũigana wa $48 milioni ũkĩringithanio na hathara ya $91 milioni mwaka mũhĩtũku. Gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2014, kambuni ĩno nĩ yandĩkithirie hathara ya bilioni 7.1, gũkũ nakuo mwaka mũthiru hathara ĩno ĩgĩtororokia nginya ciringi bilioni 45. Kambuni ya Airtel ĩkoretwo ĩgĩtũngana na macindano manene kuma kũrĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa rĩu ĩna ahũthĩri makĩria ma milioni 15 na kũrĩa ĩkoretwo ĩkĩendererwo kumana na ũgacĩru wa motungata ma internet hamwe na motungata ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca ma M-Pesa gatagatĩ-inĩ ka mangĩ.